the chief location. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa arĩmi a kahũa thutha-inĩ ya kamĩtĩ Manji Mazuri mwena wa Kĩrĩmĩrĩ Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, makĩria ma memba 200 magĩkinya mũcemanio-inĩ ũyũ kwarĩrĩria maũndũ marĩa maracokia thutha-inĩ ĩno na thutha, amemba aya makiuma kaunti-inĩ cia Murang'a, Nyeri, Kiambu na Nairobi. Nĩ mũcemanio ũkũiyũirwo nĩ ngarari na inegene rĩa memba makĩerekeria bodi ya ũrũgamĩrĩri wa thutha-inĩ ĩno harĩ kĩrĩa maugĩte ndĩkoretwo ĩkĩramata indo ciao na njĩra njega, makĩria ũrĩmi-inĩ wa kahũa mũgũnda-inĩ wa ĩka 52, kahũa karĩa gakoretwo gakĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Tropical ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na ũrĩmi na wendia wa kahũa. Ningĩ ciamani icio kuma hĩndĩ ona hĩndĩ ya corona gũkũ ndoka tũrakorwo Kiambu, ũguo gũtirĩ mũndũ ekaga atĩa, gũtirĩ mũndũ ũrũmbagia mũgũnda witũ. Ithuĩ twĩ gũkũ ta memba onako tũtirĩ power, nĩ tũrona kahũa gakĩiywo, gũtirĩ wocemi nĩ maroraga kahũa nĩ karaiywo na maũndũ maingĩ, na nĩkĩo mũgũnda ũthiĩte hathara ũguo. Na thutha wa gũtiriha mũcemanio ũrĩa woire mathaa maingĩ, amemba aya nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao igũrũ rĩa bodi ya ũrũgamĩrĩri wa thutha-inĩ ĩno. Wa mbere makĩrakara nĩ thirĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 22 ũrĩa maraiga matio-inĩ wako amu kahũa kao no karendio. Mirioni icio twendire kwarĩ na kahũa kangĩ marutaga na gũkũ kĩetagwo Kĩonama Farm, kahũa kau gatiarĩ gaitũ, matũhũrĩte na kũrĩko karakinyithia mirioni 20. Ũthikĩra igua rĩu twĩna mirioni 20. Kahũa gathĩagĩrwo gũkũ ona nĩ ithuĩ tũraregire na twaregire na hinya, ona mũndũ ũrĩa watũteithirie mũno nĩ Chibo. Arehire kĩrĩa yao, katiba yao, bairao yao ĩrĩa mandĩkithirie atĩ andũ mabatie gũcagũragwo na zone, no bairao ĩrĩa ĩho ĩrĩa ĩcagũra ya tene biũ ĩrĩa yagĩrĩire ĩbatie gũcagũra na mĩgũnda after mĩgũnda 32 mũmemba agacagũrwo. Ningĩ amemba aya nĩ matetete gũcenjio kwa mawatho marĩa maramataga thutha-inĩ ĩno mategũkuruhanio, atumia na ciana cia memba makĩaga gũcenjerio marĩtwa ciaci-inĩ cia athuri na aciari ao, na kwoguo matingĩnyita itemi rĩa gũthurana. Ũngĩrora andũ aya othe rĩ, arĩa marĩ aingĩ rĩ, nĩ ithuĩ tũtigĩirwo indo icio, woka gũcenjio matingĩcenjia, woka gũthurana nĩ mararega. Certificate rĩ matiendaga gũcenjeria ciana nĩgetha matũre mĩaka 40. Rĩu ningĩ manyitagĩrĩrwo nĩ ũyũ Josephine ũyũ, nake augaga atĩ ona augire na kanua gake akiuga atĩ ona maikara mĩaka 50 bado megũkorwo marĩ oha. No rĩu ũmũthĩ twauga gũtirĩ mwana ũmwe ũgũkorwo kũndũ kũrĩkũ ũngĩkorwo cebanĩtwo kana bekuga ciana citũ itirĩ na kĩrĩa cianja tũkuga ũguo. Rĩu amemba thutha-inĩ ĩno nĩ makaire gavana wa Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria kuona taitũ cia ũtonga wa mĩgũnda yao. Gavana Kang'ata ũke tũteithie mathĩna marĩa me mũgũnda ũyũ tondũ nĩtwerete rĩa kũigana. Rĩu mũgũnda tũrerwo tũmunye kahũa handũ ha tũtwarithie kahũa na mbere, tũrerwo tũkũre kahũa. Rĩu rĩ tũtirĩ na mana arĩa meho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.